Semina mzuri, ilikuwa smart, tulisikia maneno mzuri, lakini na mwisho wakatuachia sisi angani huko chini. Atumia aya marĩ na marakara nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gũtiganĩrio nĩ ikundi iria irametĩte kĩũngano-inĩ kĩu kĩa maguta na kũmatiganĩria matarĩ na njoherera ĩrĩa marerĩirwo. Ũndũ ũcio nĩguo ũramacũngĩrĩirie gũtabania mũrũrũngano barabara-inĩ ya Kabarnet magĩkaya nĩ gũtiganĩrio matarĩ ona mbeca cia kũmainũkia mĩciĩ yao na oho kuga mahota gũcũngĩrĩrio gũkoma barabara-inĩ ĩyo. Hakuna transport, hakuna lunch, hakuna kila kitu. Ndio tumekuja kwa DC hapa kwa county commissioner ili watusaidie. Atumia aya rĩu nĩ mahoete gũteithĩrĩrio gũcoka mĩciĩ-inĩ kwao kuona maugĩte matirĩ na ũhoti ũcio. Na walituita kirasmi kabisa complete. So ndio tunahitaji msaada, tuende nyumbani, tuende nyumbani kabisa, tufike kwetu, tuone watoto wetu na yenye tumewacha asubuhi. Mwena-inĩ wake Luke Langat ũrĩa nĩwe ũrarehete atumia acio kĩũngano-inĩ kĩu nĩ akũmithĩtie gĩko kĩu na njĩra nene kũrĩa orĩtie atongoria a kaunti ĩyo kũigĩrĩrĩka. Tume waste their time wakakuja mahali hapa. Sasa ninaomba county commissioner, ninaomba wakubwa wa Baringo County wasitumie wamama hivi. Hao ni baadhi ya wamama wenye wanadhulumiwa. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.